Brena kwirorera Inoro TV ne hede ya dereti ne twarikia kumuramura magatheti twena Njoroge wa Githinji ta uria mandikitwo ne aria mamandikaga ne hidare ya dereti na uyu ni memerekia murihire warihirwo oro gatene na muthenya kibuko o gatene ne Golden Dreams and Properties Limited MD wao etagwo Fred Kahora ari guko na dateaga nginya sekodi imo yake ungekona kiuria kana maoni ne cioke namba ya SMS ni 22488 ajia kwaria thaa imwe na ndaka 34 tatiga muigu atire sekodi ikura Kahura we mwega rucine ndi mwega muno kwega muno utina uru good to see you me too my brother ne uganagia thank you muno na ndaka no kuona niguo wina riri wa Ngai wina thayo wa Ngai na ndona ndona ninyona ni undu uguo geka ninyonaga ona ayo kinengera mundu gwitwo Njoroge ndi muheaga karamu na ni acokagia regio ne gaka wahe ka Golden Dreams yes. Oh yes ukiro kuwega ni ndio kuwega ndi na uru Ngai no amenyereire no aratwekira thimo kia mbura ona gutuka muthenya wa ira ne kuragiria na kiha bururi-ini kia gutigwo ni bira rucito matongoretio ni munene wao General Omondi Ogolla tuta bururi ne turacakaya ni amuture ya guthe igutha na igutha ria tuguthitwo ni undu wa ukorwo tutigitwo ni munene ucio na njugi ati hamwe na aria marariki ukorwo makihuruka ngero muhe kihuruko gia tene na tene na tuge kuri family ciao na kuri bururi twita kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited no nyenda gutuma ndumiri ya macakaya kuri family ona kuri bururi na njugi ati Ngai arotuhe thayo hindini riri ona nginya kuri mutongoria wa jeshi ciothe ari mutongoria wa bururi wa Kenya na njugi ati ni igutha inene muno na tukiuga ati hakinya hau Ngai ndoragio kiuria ni gwitikira uria kurathire na mahuruke thayo kabisa riu kuria kwanyu kwa Golden Dreams Land and Properties Limited muri okuo turi okuo wega indo mwe nacio indo twi nacio na mothe ni atumenyereire na kamuto guakorwo kiuga ni ati mahinda na mathaa cihianagwo ni Ngai na Ngai agatuhe ihinda riega muno riera rukonekana riera no riracenjia na riera gucenjia ni kuga atiriri ati ithuĩ itanyeriria inene tukoragwo turi hamwe nario ni uhoro wigi kwenda kugarura rucio rwitu kamau ni tumite haria tugaga ati migunda kana mugunda ugura guthutha wa ngari riu uhoro wigie ngari ndukoretwe priority ta mugunda things are changing hands and we're going to yuritirire why are things changing hands kana maundu maracenjania niki before toragi uhoro wigie mbeu njithi wona menyitira ciringi yao agacoka akona kindu kiria kiega muno angiamba gwika ni ambia gure ngari but today marenda kwamba kugura mugunda mugunda ni wa bata makiri ni maana nduteaga twagire kumenya atiri why niki no mbere ndayari ndunjitikire nyambe ngeithie muigithia mwiroreri o hamwe na muthikiria wa Inoro rucine ndimwire otogukamu wa Kang'ethe akorwo gikwira jitagwo Fred Kahora na thini wa ndagika ciakwa ile tukorwo turi hamwe nawe nigodo korwo kyo akaramu na karata nigo tukorwo tukiaraniria hamwe nawe nigetha ukorwo kimenya maundu kana ukorwo gitaukwo maundu maya megi uhoro wigie ukugura mugunda kana thugura ino ya migunda ithu tukorwo kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu kuri mundu ure watura ari rita riake ria mbere muno ndimwire ati kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ne kambuni etikretio kiwatho ne kambuni registered under Companies Act 2015 ohoro wigi ukoro ire thini wa thugure ino ya migunda na ndimwire ati thini wa ihindire tukoretwo turi kuo ono mwaka witu wa kana turerahira na tugacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni atwikite wega thini wa miaka iyo itatu riu twi mwaka-ini wa kana ni undu ki tondu warire Kamau hamwe na mwiroreri ati thini wa kumarire twambiriirie Kamau na ngwire ati tuokire riria andu matare mwihoko Kamau wa Kang'ethe nemu andu aingi ne matete mbeca ciao andu aingi ne matonyereire iguru rigie thugure ino ya migunda Kamau wa Kang'ethe andu manathi gwika transaction na nginya muthure ke ngwire undu wa mwanya thini wa andu anana aria thini wa andu 10 anana aria mareka thugure ino ya migunda ne marate mbeca ciao up to date ni undu wa kiha muno ati
mundu no athie amathe indo ciake mundu no athie eyume kuria na kunywa mundu no arokage thoko mundu no arokage na heho tandu aria meha apladi goko gwegibi haha mona wa rari andu acio makauga ati ni tukwenda guthamira kuria gutari na heho ni undu wa mirimu ri yukanagia kana kanyitaga aciari aitu riria marikia gukura kamu waka ngethe andu acio marikia kugoro makiyuma nigetha makoro makinina na manine thina wa misi yao ri magacoka magatungana turia nime but where do we go wrong niki gitumaga andu aya anana makoro magite mbeca ciao thini wa andu 10 niki hihi you know no ginya kana ithu tutakabuni ya Golden Dream tukire tuta game changer na tukire hinda riria andu matare muhogo kama waka ngethe tukire hinda riria kore no hinyaru tukire hinda riria andu marigagwa tiriri whom can we trust kama waka ngethe let me tell you today andu matina thina wa kuigithia mena thina uriko andu mena thina tungihoka people don't have a problem on investing the problem is whom can we trust no tunginengera mbeca citu no nie de America de United Kingdom de Saudi Arabia de Qatar de South Africa de Japan de Australia Canada Korea igihokera milioni yakwa na nero go kama ure tugiuka tukimera enough is enough ne ciigana na reke ngure kama kufataranagia mundu umwe tu ukuyumeria oke eta game changer reke ngure wiyathi uria turi naguo muthenya wa umuthi kuma mwaka wa 1963 ne aguka aria matonyire githaka kamau na nginya umuthi uyu no igwa no kuri ngati kana kuri matigari majirungi aria maingirire mutito makigatirire cigana uhoro wigie muthungu na ndaigwa gwata ati nginya mutho no aratwenderia ndege marikania na cio mara maguago uhoro ucio wigie ukombo ucio makiuga ni ugukinya muthia nemu gutiri kindu kiuru kama uta mundu muohe hakiri na kirugo gutwo moko ati ndungihota kumagara uri na thayo kamau andu acio marike kuigira githakare that's why we enjoy right na nikio koraga mundu no akurume Facebook na ndumurie nikio kuna wiyathi wako yari kuna wiyathi wako yari no hindi otoku mundu no ekiore kwenda tene ndungiorotire mundu mundu ni ekumagara mathaa mari okwenda utuko tha iria ciothe okwenda na nikio ni riria twekiretwo migiko andu no mundaga watho tondu andu matimenyerete uguo generation ira turi kuria twekiru nginya horo igie curfew tuigwo tuhinyirikite muno no tunaga watho tugenda kugurite niki gigutuma turemwo kana tugirio gukorwo tukimaja kamau aikorwo acio matonyire githaka makiumira na ruega rwa gikeno kia muthenya wa muthiri makiumira na gikeno kiria twikanagira na thayo twikanagira muthenya wa muthiri what about us turekatia and that's why Golden Dream is here nikio muokire kuyuria ithenya riu kurehe mwihoko ucio uri andu matunyetwo matuko maingi na reke ngwire it has not dikoretwo ekiria tambarare tiruga ndoro hutho ari na mekuru na meikoroko na when people see you shining they should know that they are thorns hena meigua egutihitie nigetha okoro gicene muthenya ucangarare neguo no riri thini wa gucangara kwa Golden Dream ri game change no ri yari ki tatwire cio kahura game change no kama waka ngethe yari taito tu hamwe and that's why gurodo mwe no wa mwanya muno kwa Golden Dream wigererki waragania na oma wigererki waragania na oma wigererki na waragania na oma cirokira atiriri ati twita kambuni ya Golden Dream we don't issue certificate neither do we issue ballots kama waka ngethe we kana murata waku ana kwira na certificate otiganu wa certificate yo wena nyumba eikarete miaka ndikora kurumura ironda cikarete miaka 10 no nginya twira nema kama uhe ndihikinyaga tukahinyaniria muigua na mahira because unless kumire kana twarie oma oyo wigereki oma na waragania ati mundu ekira ciringi yake you still be normal kama u mundu gwitwo nyabegithie mundu gwitwo Milton kuma kure jawa fururi ekore mwana wa UK Kens UK ekoria ekirie mbeca ciake via transfer thini wa company ya Golden Dream na no kiondirio haha because we are still normal ni kurabatara mundu ati kamau ati otige gwikirwo ni customer cingi ngirigana rimwe bia cikaraga muno mo either we bia cikara fengi kana we wikere we cikare stariho you see we have to get a sober society ati ado matige
kuhutatira indo ciene andu matige kwiyenda na andu matige riri Kamau wa Kang'ethe gukinya muthia wa ati mundu ekirwo mbeca ati ru ndakonekana ringi and that's why Kamau riu tugete tuta kambuni ithe mutira ruguririe wathi mweru na ithe kure kwa Golden Dream muna wathi mweru oganagia ona nyu muna wathi mweru twina wathi mweru niguo kahura na wathi mweru Kamau wa Kang'ethe ni ati o kiumiro ndurenjaga guku because we need ni turabatara guthomithia eroreri ni turabatara guthomithia aigithia because Kamau it's all about profit, it's all about money niguo ni nginya mundu uyu ohige muno renda kahenio na hari wathi ucio mweru ri o muthenya wa keri hwaini ri ni ni ndathoma mohoro wathi-ini ucio mweru koguo hari o hindi ndigwetha uke muthenya wa hwaini wa Tuesday no atiriri kahura kai title deed hinya atia kuona tondu no wauga mundu ukoretwo na certificate kana share certificate kana ballot miaka 10 miaka 20 miaka 30 kai title hinya atia kuona ithenya riri nyumukire kuyuria tondu mwikaine na kuheana title na kuhinda riria riagirire Kamau wa Kang'ethe oi ni kurikarire roki na ngereno wa ndoraga urige gwatirire indo ici ni cia maigirira ri no ndacokire gwika thuthuria ngikora ni ciama kana undu uri wama na nikio nginya umuthi uyu our main aim no je kwari maundu maingi muno niguo ni horo wigi title wanjuria kundu uyu kawe hinyati ka undu uyu karite guthiaga ati mundu no agure kia kana mundu agure mugunda aikare mwaka miaka 2 miaka 3 miaka 4 na atari agia na title deed na mwico agatunywa na mwico mbeca ciake cigatonyerera kana mwico andu acio kaigua na mathamirio tondu mundu ungi let me tell you eke ngwire undu muhithe muno thini wa thuguri ya migunda na ikorwo ndu cio muhithe ri nyambe de marike namba ya thimu tondu he undu wa bata mundu ndera turenda 07 18 00 44 55 07 18 00 44 55 na namba yo de mahegite gufucia tondu namba yo ne ya kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited mundu ne ameseve thimu-ini yake 0718 00 4455 mesevuta Golden Dreams good Kamau mehegeno kana undu woneka kawe hinyatia Kamau wa Kang'ethe oi omuthi uyu ri turendia mugunda kure mwana wa matu ugwitwo Baraka Gardens akanyambe ku catalog rekanyambe ri gutari kuria tumite to twariti tafari muno nitumite rugendo-ini rwa miaka ene turioka thini wa wathi mweru ri o ucio no turioka tutaririe oro ringi rugendo rwa Golden Dream tondu naguo wathi ukigirwo niguo wakora wenda gonge ni wathi mweru to enjoy Kamau wa Kang'ethe thini wa kiondo na gikwira kiondo kia Golden Dream niki baibete kana niki andandukite ri ru to kwa ndanduka niki bebaine no anyita hendo ngirako niki andandukite umuthi ndako niki andandukite niki bebaine kuga niki bebe ni kuga atiriri kina urito waguo na urito ucio wagu ni horo wigi title ando mehegere mana tugana kambe go catalog ya kire turi nakyo muthenya wa muthi muroreri wa Inoro Rucini uratorera kure mwana wa YouTube thini wa online uratorera thini egwa kenyumba uratorera thini wa digital app ya Raw Media demora trade Golden Dreams Land and Properties Limited muthenya wa muthi twina kure mwana wa Nanyuki Furaha Gardens phase 2 area turakwenderia 350,000 inclusive of title deed kure muguri wa cash not in offer ya we muguri wa cash ni 330,000 na ke muguri wa installment hado ha 370 tukamode 350 tukuma hau tukaigea thini wa kuria Malindi Precious Garden tondu Kamau ria twambiri thabari no ya wendi wa migunda tugire atirire ati mundu no egwatire mugunda wa kuma ciringi 100 na ru twina ginya ciringi milioni 1 kure kwa Golden Dream no twambiri na ciringi 100 na nikio ginya muthi uturi na cia between 100,000 and 1 million nige tuko tugitangikira mundu wothe uria wi gatagati-ini uria wi haha iguru na uria wi haha thi tondu andu aya othe Kamau ndakwe now we have a game changer whereby is no longer about tobe tugure ngari ni tobe tuigithie mundu uyu ri twina kure Malindi Precious Gardens iria turamwenderia kiege 50 by 100 na turahingure phase 2 turi nae haha na njira atiriri
aria maragurire phase 2 rĩa twamahingũrire mweri wa December na tũgĩthiĩ site title ciao thĩinĩ wa thikũ 30 ciroka ũkanjũria Niguo nikakuria ucio mweri umwe kuma ngai atukinyeria Precious Garden uratwenderia atia ngirigana rĩa 20 50 by 100 kuri mũgũri wa cash no kuri mũgũri wa installment ile tukamwenderia ngirigana rĩa 50 ubukaga na ciringi 35 icio ingĩ tugagwĩtĩkĩria wambe ũthiĩ mũgũnda wambe ũkinyange bacon na tũrĩ nake mũgũri wa quarter nĩ kuga 50 by 100 igĩrĩ mũndũ ũkwenda ũndũ mwandandũku rĩ mũndũ ũcio tukamwenderia kĩgĩa quarter 250 no na kukore mũgũri wa cash tukamwenderia 200 cash mũgũri wa quarter no mũgũri wa kahora ari 250 na registration ya ciringi 30 fine okay 30 fine ni ciake Kamau wambe ũthiĩ ground wĩyonere nĩkĩ turakwenderia Kamau ngũraga thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ kwĩna maĩ kwĩna aikari makĩte arĩa tũreheire title deed tariki 11 mweri wa 11 mwaka ucio ararĩkia gũkorwo kĩnĩkĩrĩra arĩa twahire title deed already makĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũthirari horo igithĩ gwaka twari horo customer arĩa makĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ Kamau tukauma hau tukaingira gũkũ mwena wa Matu reke twambe tũingire na njĩra nyandandũku Matu Ayana Gardens twe beba-inĩ Ayana wagwĩta atia Matu Ayana Gardens Ayana nĩ kuga atĩa Kamau tatwĩre Ayana rĩ nĩ kuga kĩndũ kĩnogemu wakio na njĩra ya mwanya nonaga riũa ũrĩa rĩcũnagia ũkona rĩrĩa wĩrega Mombatha rĩ ndũna riũa rĩa kũtu tondũ mena rĩa gũkũ kumĩra kwarĩo na gũthũa kwarĩo ndũnaga rĩno tikautiganu mũnene nĩrĩkona kayero fulani kena riri wako na kena ũkengu wako nĩ icangararu nĩguo thĩinĩ wa gũcangarara gũkũ Kamau wakang'etherĩ nĩkuo kũu kwĩna Matu Ayana Gardens ĩrĩa tũramenderia ciringi 250 250,000 no kũrĩ mũgũri wa cash tũkamenderia ciringi 200 pake 50 by 100 50 by 100 na mbeca ici nĩ inclusive of title deed niko kwa gwikwiyoru ni 50 kwa igana jiyoru ingekinya makinya mako atirire Kamau ona tiga makinya tukugera haria ugure fiti ugucie gokora ni 50 kwa igana nona reke nyambe ngoro ndumwe nona farafara rutiga rumugunda nona farafara turutaga mita kenda uguo mita kenda ni njari muno acio kire ngari ile ciahetukana iyo ni highway ni akira highway ni ngari farana na ni thini wa mugunda tuta mita kenda so turaifatara mugunda waku wake haya gũkũ naku no ndĩhe kahora ingĩ korwo ndĩna ũhoti ũcio kũrĩ mũgũri wa kahora rĩ ũkaruta nuthu icio ingĩ twagwĩtĩkĩria ũrĩke kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na namba nĩ 0718004455 ĩngũria kahũra rĩ gũkũ kwanyu kwa Golden Dreams marĩtwa maya mũrutaga kũ na Nyuki Furaha Gardens Malindi Precious Garden Matu Ayana Gardens hea mũgũnda rĩtwa nĩkĩ Kamau maũndũ mamwe mathiaga na ũguũrio nĩ kũguũrĩrio maũndũ mamwe mathiaga na you don't nona nginya thikũ ici ndũkanatue mwana tondũ no igwĩre nĩ atĩtwo rĩtwa fulani thuthuria nginya rĩtwa tukiuga ũhoro ta rĩu for example ona he handũ tũragweta Success Gardens Makutano Success Gardens Makutano ndĩrenda kũmenya rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga kambuni cia mĩgũnda ikahe mũgũnda rĩtwa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ kũrĩ attachment na ũndũ ũcio for example gũkorwo twĩna ũkengu ta ndagũtarĩ horo igi ũkengu wa Ayana nĩ mũgũnda wĩna ũkengu waguo atĩ wakinya mũgũnda wĩigua peaceful ukona ria nĩ rĩega kwĩna ikari ĩtũ maũndũ twega Success Gardens tarĩu tũingĩre kũrĩ mona Makutano rĩ na nĩ ũkuona mbica ciaku kũrĩ mona Makutano rĩ Makutano Success Gardens ĩrĩa Kamau wakang'ethe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo nĩ hĩndĩ tũreharĩria gũcoka thukuru rĩu ũmenye rĩu tarĩki gũkinya tarĩki 30 rĩu tũtigĩtie thikũ o 10 tu ciana coke thukuru nĩ tũraheana kĩndũ gĩtagwo offer
Tito dago kuna offer. Kuna offer. Kuna Success Gardens. Kama utabora Success Gardens makutano ni ire. Ay ni meno ni success yapio. Tarora. Gateri ni kare yako kuna muoyo ni dona nyaba kura kan kodo kuna muoyo ndona kuna live metemega mugoda kwaragana ukomete taguo ya wa ngodu. Kama utoro uguo. Wirorere. Aya ne gidia. Kamau andu morage ni makutano ereku Enoru Junction na barane yako njegeno hauwe Nyeri Nairobi Highway ni kuo guko riu ngigura guko uri njikarage kuo ri ni ndeka 40 ngakinya Nairobi Kamau nona giria ene gibara kiu kuthakara ni rona tiri ndaona ni rona nginya kuhande niguo kuria niyo tukio turamita success nona kwena ikari Success Gardens makutano mukanya ndari ati ana kithimi kiriko riu ri Success Gardens umothe in a special offer na nikyo nguria tokwo ndanduka ni kiembembe kiembembe-ine bas riu ungira njuri kiembembe-ine ri riu ni kuuga atia ngotaririe uhoro ri ha kama wakangithe Success Gardens makutano muthenya wa umuthi turamedia 775,000 775,000 ki dhimigia 50 by 100 na mugodo ririkane turawendagia 795 no muthenya umothe turaheana offer ya back to school ya 775,000 no kuri muguri wa cash kama wakangetheri tukumwenderia 699,000 underline kururira hau 699,000 kure muguri wa cash twamuhereria 76 na mathabure mabesa mabesa timothe mabia no baki ni mago sinki na ni mwahereria mundu mbeca nyingi we ukagia junction tere ya makutano 76 muri atana andu aya kama wakangithe ni undu waki tondu ugu kimenya guikaranagia na andu atana ri guceraga muci wotugi no atana ri onawe ugatuika mundu mutana ungitwarana mundu wa kirathimo ri na utuika mundu wa kirathi ungitwarana na mundu mwega nawe ugatuika mundu mwega tondu mucera na mukundu akundu kagotake ungicera na mundu utaigithagia ona ndukagia kindu ugutwara mundu mukia no ungicera na mundu uigithagia ona ugutuika muigithia kama wakang'ethe mangicera na kahura wa Golden Dreams Land and Properties Limited kama uni agia land na property is the best show ever. Umenya muceraga nao ucera na muigithia utuike muigithia yes ucera na mundu moru utuike mundu moru kahura tuhe uhoro wa no menye utindanagia nao tigutindaga itindo-ine cia tendi one njoraga wa githinji ne waigua umenye itindo ciaku mutindanagia nao Success Gardens makutano yes 775,000 inclusive of title deed ukareha ngiri 300 ici gitwa gwetekirio he kwa hinda ria meri 6 ukareha ngiri 300 ici gitwa gwetekirio he kwa hinda ria meri 6 kama wakang'ethe thini wa mugundo uyu ri kuri andu a chama twina offer yao kire me gufatana na gwika atia kuoya namba eno ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 oya namba eno ya thimu uge ndaigua offer na mundu utakaonekana muthenya wa rucio muthenya wa Saturday ndoe na beno ya thimu auge atworo oro riu office kuma CEO wa Boy wa Mwangi pilot ugwitwo Gabu Kirago oria admin Kabi ariwe kure mwana wa ariwe relator tukaigira manager ugwitwo Alice tukaigira mundu ugwitwo Ivy ari thini wa mwana wa Credit Finance tukaigira mundu ugwitwo Esther tukaigira John Ruth tukaigira John Kenyajui na tukaigira Eunice acio ni mehandite sheba nigetha makorwo makiamukira thimu ciaku cia nereo 0718 004455 mere magutwara makutano orori daishire
na arĩa makoneka mũthenya wa rũciũ tucemanagio ofisi kũrĩa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ. Good, thank you muno Fred Kahora, MD Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndirona Fred Kahora mwiroreri ni okire na ginya mafugo ko studio na ni atwira ate kambuni yake yokire kuyuria ithenya na kunina ruo aigithia mano ni uthini wa bururi wa Kenya ruo tarwa kugura mugunda ukacoka kwaga title mafu ino wina haira tathirere ya Green Kahura ri rero iga atia niki gikiro na kiandikitwo mutation form Republic of Kenya mutation form ri unekuga atia na mwina idodo haya Kamau wa Kang'ethe oye mutation ne kuga atiriri mugunda ucio ndakuri atiriri mugunda twamba kugura tweka search tweka thuthuria ground tukamenya no uratwenderia tukamutwara gwa sifo agatwira kana ni mutumia wa kana wa maigirira tadacio nguonete mona na njora wa githiji mehumbetio tukona kana niwe agatwira kana tiwe agatwira no muthuri wa muthuri ucio no mutumia wa muthuri ucio sore agatwira ucio no mutumia wa muthuri ucio ciana ciake ne ici na muthuri ucio no watumia ana kana watumia kana wa mutumia omwe na tukiko tukigira maundu macio ati niga tukiko tukiguna ithue kiene aca twikega maundu macio to ni watho ugite ati no nginya usaine no mundu gitagwo sponsor consent no nginya korwo ina kindu gitagwo sponsor consent icinagwo no ni mutumia wa mundu ucio urakondire mugunda. Kamau wa Kang'ethe thini wa twarekia uka maundu macio mothe ri twagarwa mugunda tuka waturanga into size of 50 by 100 tukohe number 1 2 3 4 5 ginya hare mugunda uri thira kuigana size ne kire kigana atia na niko ndera andu moe namba ino ya thimu taru metia mafu ya kure mwana wa Success Gardens Makutano 0718004455 0718004455 Kamau wa Kang'ethe twarekia uko tugika oguo ri tugacoka riu twako tukiregister mugunda uyu mugunda uku register ne kuga atia tukamba tukoya kindu gitagwo consent of subdivision Kamau thiu tuthikite subdivision kore ground either title mother title dedicate Golden Dream lu turenda kurutira mundu gutwa Milton title yake like for example thino wa mugunda ucio nyitete ni mugunda wa Baraka Gardens Baraka Gardens area turendia 300 and sirigi giri magana mana no kore muguri wa cash tukamode 350,000 mugunda ucio nyitete na mugunda ucio nigo twara kore tukurugurie nawe haha Baraka Gardens na kia Milton kiu urona hau kona ini haha hau kia kiu ni kio giake ngwetere Kamau wa Kang'ethe ire hegai muno ahutetie rami fara igere na Kamau wa Kang'ethe undu wa mwanya niko tukire tuta game changer tutithire mugunda uyu korwo ugithira ati niga tukoro tugika maundu maya mothe tuhanyukite mbere tondu ni uru muno Kamau wa Kang'ethe ati Milton aikaraga hari ari na hahu na atumire mbeca ciake ari nja wa bururi ati arigagwo atiri tugwika atia nikio mugunda wa Baraka Gardens phase 2 uri ukomeire farafara ya rami kore mona wa matu turawedie ngiri magana mana no kore muguri wa cash tukomode 350,000 already we under mutation. Kamau wa Kang'ethe if you check that mutation has been ne hore muhori ne approved by the government no na county government they approve it sub county surveyor arekete na received na kahura muhori na ugekiro ginya date na kirore Kamau areke ko na date ri cio ne horo mwega agakwira atiriri haha title number ya mugunda ucio original ari namba cigana irare anda urare anda ki the Golden Dream Land and Properties Limited ino no pinito PVT ono ya registration pinito our registration number ya kabuni Kamau areke ukorwo gika oguo ri agacoka mugunda ucio ri akauhe area list nirio rire irathathiria area list irakwira atia irakwira tigana haha mbere yakwa new numbers utiganu wa kiria ki haha thiini Kamau wa Kang'ethe ri haha thiini hau wina namba tathoma hau taru haha wanu haha ri wanu haha ni 13336 haya thoma haha ugioka haha urore wanu ya haha ni wanu ya hau ni wanu utiganu niki no haha ni namba ingi riu no twirire utiganu niki kwathi uguo niki Kamau wa Kang'ethe ni undu wa kindu kimwe ino ni surveyor witu heanaga twi hamwe 1 2 3 Bacon na nikio ndu meurage tiri ndathi ground ri Bacon cigatwara na title ndimeresa tondu title number iheanagwo ti thui
nĩ thirikari nona nyamo nĩ hore muhuri nĩ thirikari hau kĩanda ina muhuri nyamo nĩ hore muhuri haha nĩ license surveyor na nĩ hore muhuri haha mbere kama ucoka haha mbere nĩ hore muhuri nĩ county government surveyor county surveyor yes county surveyor ucio nĩ surveyor wa thirikari tondu thirikari nĩyo eheanaga namba cia title the company ya Golden Dream ithuĩ company ya Golden Dream we only issue 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 no namba ya title kaheano nĩ thirikari that means Kamau ndanyita whatever we are selling now yes. it is now we have already done nito registered kana nito hete mugodo new numbers twareke new numbers Kamau ri kumani na thaa ici tuko twikatia tukuingia registry tuko tukigwatira consent nito nyitire consent twambire kunyita consent ya transfer tume kuma kule muone yoke Golden Dream tuzo tukinyita consent ya subdivision niga tuheo portion ici na tuheo na new numbers this tuko tukigira kule kwa registration wana wegira kwa registrari owe mutation ino ndakuri mutation siko siri ithatu ya oyo wa thirikari county surveyor ya registrar na itu ithue kama ugo wana twari kyo tukinegera registrari registrar a verify ati namba ici ndakoro nginegerwo ri nicio riu sikuma thini wa title ino twike kindu gigitwo consent of transfer nigetha o mugunda kama wakangethe uhiguro kindu gitagwo green card twi hamwe ati o mugunda ukuigo green card kuko tuna green card tuingi muno ru toto tuothe tondu title ino mainire ni kuragwo yuragagwo ni tukugatereri nita ni aciara tuingi na ruga huthu muno tuke ni arehe kiria tutaito tungi tuingi ni toima hau ni arehe twana tuingi ni tuma ni arathimu ni atana hirwo one ni agia ciana bas uri twende ciana ri yarekia kugia ciana ri ni atuingira yana ri njugi ati yarekia ukorwo ikigia twana ri riu mugunda ucio ukaigura green card riu nikio ukora atire green card ina entry nyingi muno tondu mugunda ndererie kama wenderie njoroge enderie wajiko enderie kama urengi uguo tondu makwa mathicho uguo kahura matha matiratuitikiria guthina mbere nigwetha twara guthina niki gituma ko tukihota ndathiri kiuria kiu utheretie pio uhotani wa Golden Dreams Lands and Properties Limited kuria umaga title deed bas oma na wigerereki Ayana Gardens tuna ndake mo yakwa rihoro waku na waragania one waragania bere tuingira kure mona wa Matu Ayana Gardens phase 2 Matu Ayana Gardens phase 2 Matu Ayana Gardens phase 2 kure mona wa Matu kama wirorere mugugunda ninyendaga ukona uria kuhana tondu uyu niguo umotaga cenje ground na kae ni mwigwetha kundu kwega Kamau tondu tomba kuyuria korone ni Fred Kahura nothi kama wirorere Matu uria yakurire riu ni hongirikio ngura Matu maria makuma anake na iritu ni mahikanirie makirehinduka no bururi ugukura muno uyu rora Matu town ni kaguteka ungania muno wanyita riu mugundo turawendia 250,000 Matu Ayana Gardens phase 2 no kure mugori wa cash to kama ndeshigiri magana meri inclusive of title deed neguo 250,000 kama mugundo ucio guthakara neguo ucio mugundo ucio ndure na kuongererwo kana kuruta ruto wathi ground mugundo ucio nginya twenjete mai thino wa mugunda ini ucio na turawendia 250,000 Kenya shillings na namba ya thimu ne 0718 00 44 55 0718 00 44 55 no kore mugori wa cash ne sirigigire magana meri inclusive of title deeds. Thank you Fred Kahoro kiumagara ri tondu mathane mahituka ri no ngoria kimwe gitari gia kurihirwo ri ogenyita bia wanyita becha iyo na nduri hagwa mushara guko kwa Golden Dreams wanyita becha cia kure mushara wa kure na warikia maundu maria ureka makwa kumuciire kana maku kiombere becha icio ingi utwaraga ku thenge muno kama wakangethe money management is a neudo wa fata muno ciringi uria wekaga nayo na uria magana kindu gia fata muno gicunji gia 15 nikio njikaraga kana nikio ndihana cikio nyumba 15% ya kirenya mukagira kuma kwa Golden Dream tondu ithuwe turihagwo mishara na nikio ngorire uhoro wigiriki waragani na uma kama wakangethe ndarekia kuma hauge kama fataro ni kuri entertainment ngameheano arako 3% ko to 18% dauma rekia kukorwo ngiuma hau ngakorwo ninde kire arata ndina ciama na tomato tutungi tuko around another 3
to 4%. Horo ige kia matondo kia mani it's all about returns. No horo wigi ukoro gishokia. Bese shige kama waka ngetheri. Gasio ya gashokia tirine. Because kiori kiria kana gakwa gakajuria mekeroka. Kahora tiga gukoro ugithi noro ukaira andu mena migunda ri we ne wegurire haku. Etondo ni undu wake hamuno kama waka ngethe. Gukorwo ati riu turendia migunda ki onanie umenye uria njikana gicunje kiu kingi ni kuigithia thini wa tiri. Why kama waka ngethe niki tiri? Because return ya tiri thini wa nona togu bururi we no motha ici na maundu mothe marathie uguo ndora igathie uguo turathaka na we 130 hau uguo nona tha ici uguo turathie nona mugunda wa Baraka Gardens na mugunda wa Ayana Gardens uria twende 250 na muguri wa Cash 200 nona Success Gardens Makutano iria twende 775,000 275 na kuri muguri wa Cash tukamoderia 699 mwaka uroka mugunda wa Success Gardens wakoro kiuma milioni 1 mwaka uroka mugunda wa Ayana Gardens phase 2 ira twende 250 twakoro kiuma makiria macigiri 700 tondu mugunda wa batagiri na gicunji kia 70 hari igana oro mwaka riria kwina stability thini wa bururi. Asante thenge muno Fred Kahura 07 0718 00 44 55 0718 00 4455 damushokire gatho inyuothe mwatura rucino ro muthe inyuothe muigithagi hamwe na ithuĩ ona inyuothe mutwitikitie ngai mwa murathime amweke wega mutinde thayo tucemanie thutha uyu ndirathie wabici gukorwo ngitangikira areme gukorwo magiuka nigetha tukorwo tukimatora mugunda na arĩa magathie muthenya wa rucio ri ndamahe na boro ringi 0718 00 4455 thenge muno kama waka ngethe thenge mutongoria Fred Kahura kuma kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited reke tukinyie hau na muroreri orore itindo riaku itindo cia tendi itindo cia atendi muceraga nao ekaga atia aguteithagia atia utindaga ko tondu mucera na mukundu akundukaga o take na titaguku kumagwo thank you muno kama waka thank you Sande, thank you.